Thikũ kenda itigarĩte gĩthurano gĩtabanio, Minista wa ũgitĩri na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ mateanirie mũhuhu kwĩna njama ya gũkaiya gĩthurano kũgerera mbirarũ cia bũrũri, makiuga mĩario ĩyo ndĩrĩ na mũthingi o wothe. The allegation that the Kenya Defence Forces intends to isolate Kibra and Mathari areas by disconnecting power and water is false, completely untrue, and ought to be treated as such. Omamo ni ameririo mũtongoria wa NASA Raila Odinga akiuga mĩario yake nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri ro hamwe na mĩtũrĩre ya bamĩrĩ ya mbirarũ cia bũrũri. Ningĩ nĩ mateteire mbirarũ makiuga nĩ wĩra wao gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ maheo ũgitĩri. Constitution of Kenya under Article 241, sub-article 3A, B and C mandates the Kenya Defence Forces to protect the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Kenya and to assist and cooperate with other public authorities in situations of emergency and disaster and report to the National Assembly. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.